challenge ndahingura kanithari ndikaria meri etandatu gutari mundu waingira what utare mundu waingira nginya ngaigua Ngai no wandomire na riu wathia kanitha gaikara hau wika ngathi kahunjirite na ngasitambia wega ngathi ngiingira ngamera Ngai ni aroka Ngai ni akomora ni akomora iteisi no mutuike andu ure ndahunjagirite Saimo for 6 months nyingine ndahurwo muno ni pastor aitura riu niki makuhuraga niki tondu mutemia kure ndauma ndinoka ndamba kumaingira o amia atwathi handu agire ndi kuingirana nao makuhe rutha wiguithania na ngoma ciaku yes atiriri ru makuhuraga na njira iriku majira ati we umana na kugu ndungiuka ithu nithe kuga guku wageno gutuana wambere wiki uria tugukwira Muriega eroreri akwa muriega subscribers akwa ni ndi mwega muno ma followers makwa na itanathi muno ni nyenda kumwira ati ndi ngenaga muno ni uria mu supportaga wira uyu ndutaga na Ngai wa muoyo kamurathimaga muno akarathimaga riumagariro rianyu na ihundukiro rianyu mawira macio murutaga Ngai akamarathimaga muno we ndukana umagari ucokio tari ugacokaga kondo gaku geka ihuru so karibu sana murata wakwa na ni nguragia we uta subscribe ite platform ine no itikira go subscribe niguraga nimi support ile unaweza nipea kubwa sana ni kusubscribe tondu wa subscribe ni urikoragwo ru gi support wira uyu okoro ni video ndekira ukerorera na kiu nikio gikeno giakwa ningeraga muno ni undu wa comments cianyu riria murathi kuria muga comment positively kana ona akoro ni ura comment kindu kana ni urenda go correct kindu ga correct in a good way Ngai wa muoyo akamurathimanga muno na akamwikaga wega na riu muthenya wa muthi ndi haha na ni ndamunyita ogeni muno itanathie muno niwe ni ngurehagira broti kana ni ngwendagiria broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na kwa hinde-ini riri ndina project maita meri ndina project ye Juja na ikuria Kithioko na reke nyambirire na ya Kithioko umuthi Kithioko ngwiraga ni tauni irakura na njira nene muno na ni tauni nguru already na Kithioko ni withika unyite Garissa Road uthiuthiete ya Matu kuma Thika ni uguthie kindu around 1 hour 30 minutes kuma Matu nginya Kithioko uguthie kindu dakika 10 so kutoka Thika hadi Kithioko ni kitu 1 hour 40 minutes na Kithioko nguraga gatagati wa town igire nene Matu is a big town very big town na mwingi na riu nene muno nginya gukira Matu na Kithioko ona yo ndugecirie ni town ina indo ciothe ina mafegi ina mathukuru ina indo ciothe iria cirabatarania hindi ri ureka uraigithia kana uragura mugunda ni kwa indo iria andu maroraga thitima ki uguo kuni indo ciothe na undu ria ungenagia muno uhoro wigie kuria ni faracia kuo ni farafara njega muno riera ria kuo ni riera riega muno kuria ngwiraga no uthie wake na wikare ngwiraga kuria wenda kurithia mahiu ni ukurithia wenda kurima ni ukurima kuria ngwiraga irio mwaka omwe ni ugukorwo gethete magetha matatu gutira magania kiri urahanda kana ni mbembe kana ni itunguru kana ni ki ni ugukorwo gethete magetha matatu tiri ucio ni ukoragwo wimega muno na irio ona riera ria kuo ni riega kundu kuria ndina brotisha 50 by 100 iria ndirakwenderia gwa thogora wa ciringi 130 neno turamita Kithioko phase 7 tondu ni ngwendeirie phase 1 up to phase 6 now we are at phase 7 na to icio tu ni ngwendeirie Kabati ni ngwendeirie Katutu kundu ku ni nyendetie broti muno na andu ni makenagio muno ni kundu ku na wega wa kundu guku ni ati broti cia kugwendagiria raithi taru ici cia 50 by 100 ndakwenderia ciringi 130 na ni broti cina taito na ciringi cio 130 ndugucoka wirwo ati wongerere mbeca ingi cia taito acha that is including title deed na wenda kugura na kindu twitaga installment kana hire purchase uri ungikimita urero wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 ngakwira atiriri murata wakwa plan iro heyo ni tayari ni plan utangiona handu hangi ati nigetha wigire mugunda makuheaga the best plan no ngithiururuka kambuni iria ciothe ciendagia migunda ndugukora handu hangi urenderio migunda ya raithi uguo no rero uri hena mieri 6 kuingi uheagwo mieri 3 no gukunona ni uraheo mieri 6 no kenderio broti raithi ku ndirakwenderia 130 ungithi kuririria ni ukuigwa broti kuciro makuma 210 180 uguo ni ndirakwenderia na bei njega muno na ringi wiragwo ugure 200 ucoke urihe taito ici ndirakwenderia 130 cina taito
na undu uria gwika ni kuhura na mbere ngukuhe ya thimu to ni ngukuhe ndarikia gugutangathira broti cia Juja. Broti cia Juja ci ndagika 5 kuma Juja ukiingira na mwena wa Juja farm just 5 minutes ukorwo kinyete mugunda-ini uyu neno ndirakurire ni gated community mugunda urairigirwo mugunda urekirirwo matawa ku thiini urathondekerwo barabara kundu kwega muno makiria barabara ni njega kundu kwina security wega. Broti ici ni cia 50 by 100 na cio ndirakwenderia ciringi milioni 2 na ngiri 500 na no wigue milioni 2 na ngiri 500 make no ndakwirwo umurata wako ungiuma uthie na hau ndirakwenderia migunda uthie uriririe wigue uria broti cirauma ciambitie milioni 4 milioni 5 uguo ngikwenderia milioni 2 na ngiri 500 na kambuni ya Tayari ni ngwendeirie bei njega muno na ni ngwiraga kiria gitumaga kambuni ya Tayari kwenderie broti raithi tondu maundu maingi nio meikagira mathiaga magetinangeria migunda ngwiraga director witu ni surveyor munene muno athiaga agetinangeria migunda akeikirira beacon maundu maingi niwe wikagira uguo hena cost atatindaga agithie iria andu aria angi mathiaga ugakora broti ciake nikio hotaga kwendia raithi na nyingi ni ngwiraga kana ni wiguaga agikwira riria twi nake migunda mingi yake agurite tene hindi iria yendagio miaka ya tene riu ni hindi aramitinangia kimiendagia uguo riria andu aria angi marathie kugura goro ku ati niguo mendie we arendia mugunda agurite tene uguo no nena gitumi ya kwendia raithi na ni undu waku we so we karibu sana murata wakwa na ndugetikire gutigwo na thutha by the way undu uria gwika ni kuhura na beno ya thimu 0715 999909 0715999909 mukwaranirie na muthuri wetagwo Kamori kana iyo niyo namba ya Tayari ya ofici no na nini ngwiraga no unginyire na 0724333313 0724333313 ofici ya Tayari cie Thika ukiingira Thika ngwiraga hau he stage yetagwo Gatitu we Gatitu ugiuria Mco Plaza building ugiuria building ire etagwo Mco Plaza ni ukuonererio tondu ni yo nene hau actually ungithie ku third floor room 302 ugukora office ya Tayari ku na ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno makiria uhoro-ini wigie wendia wa migunda tondu ni baba gwika due diligence by the way muno makiria na ni rutite wira nayo for more than 3 years na ndiri ndaigua ngoretwo ni undu wothe atingirwo Simon uratwenderia migunda tari na taito kana migunda miuru ndiri ndakorwo ni case teyo uguo ni ngoragwo na confidence ati ona angiheana namba yakwa haha gikwira uhurire ni menyaga ati ni marakwenderia indo genuine so uko karibu sana Tayari na tunasemanga Tayari tuko tayari now today kana muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera na ti mugeni ru guku tondu ni aracerete hindi ingi na aratuhe rugano rwake rwa golf experience yake ya golf na turarikanira tondu apart from kugerera maundu macio mothe Ngai ni amwitire na mwito wa evangelist kana njuge atia tukirikanira ni aguka ashie thabarĩ yake uria hotire kuigua mwito wa Ngai maundu maria cemanirie na muthutha wakwa wa guthikiriria mugambo wa Ngai na ni njui ni muramuonete guku hindi ingi na ni ngwenda ru tuthikiririe part 2 ya rugano rwake uguo wikare hau nigetha tugeithie na turirikanie maritwa make na ndonire mukimugerekania kana mukimuhanania na ini rekendia guthie hau muno tondu ndikwenda kwaria muno anyway karibu sana Reverend na riu ni njui ni raigua we haria hagirire ego etiguo nego so ni ngwenda ugeithie eroreri na ukimaririkania maritwa maku okay na tucoke tuthie na mbere ni sawa Simon thengio urathimwo ni Ngai ni tondu wa show ino amen Ngai akurathime ni tondu wa kuhe ona kanya gaka niguo murore ndakugeithia na nda ukaribisha ukawa kuikora hamwe na ithuĩ turathimwo na ukawa kumenya maingi na ugithi na mbegu tuthikiriria Ngai wa mwara kurathima amen no maririkania maritwa ni tumae ngunyuaga njitagwo Reverend Jacinta na kuria mona Facebook njitagwo Pastor Princess Jacinta Princess yes wow thank you muno na we karibu sana thank you no ukire guko last time yes no gishare rugano rwaku how was the experience tikuga yari njega kana njuru ni tondu after wakiraga mwitori wagicamania na kiria no before handu twatigiriire ngiuma Lebanon okay na handu makoretwo makihurira kuma kiria Saudi Arabia okay makanjira maundu maria maragerera ni mekirire muhuri ni mama okay yes na haya giginya ni maraitwo yes na ndona ni kikira muita agaitwo tuko
riu ni maranjira muno ndimaririkane na mahoya muno makiria na he angi bado ona maragerera maundu maingi thimu iria nyamukire kuma nyume ha Saimo ni ndwari cia kuma kiambiriria na family cio cithiete nguka kwira kiria mwiroreri wa muthenya wa muthi he ndwari ungiona ino ti ya kawaida na wagero ni go take another step ya kuhoya na guthie high level ya mahoya because he magogona mangi maratufuata maithe maguka magu nona mathe magituninaga koguo ni ithe kiria nao turugame tuge no tutigweka atia tutikonirwo ringi yes ru ndimushine no ciongoretwo ngiamukira okay yes uguo andu ni maragerera experience teyo mena kuria ugakora mundu ringi ni aragerera maundu macio ma spiritual warfare yes okay ni mahura muhuri na gakekena muno ni kumenya atiriri maria ndakigeragera toni ndinyika ndakigeragera okay yes na ni ginya maraitwo ginya ni marakomona angi na matirona yes but ni majini maria ko takoria ndari nyumba ria ndari ri ni majini mokata kiruru nao ni ndonaga because kuna na Ngai ni ajitie kunitumikia yani ni ndajitie kwadirio ni Ngai ndigwithanite na Ngai wega na ndari mahoya-ini muno koguo Ngai ni amenyithagia kire giothe kiroka na kahingura maitho ma kiroho ngahota kuona niguo bara iria ciroka koguo na ni no ndeitagwo na ngerwo njugere ni waritwo ria Jesu na ngakora andu acio magitheka thata cio tuku thaa kenda yes koguo maundu macio mathia thaa kenda cio tuku na riu mundu wina kuu na ni aragerera maundu ta macio ri ungihota kumu advice atia kana ungimwira ni kiagirwo ni gwika kiria gero ni gwika ni kuhoya muno na ingikorwo muno wathire ku utari muhonoku ni kaba ni gukihoera andu before tukirikia kihonoke ni tondu mohoro macio ndungihota kumahura wi mwena uyu okay no makomahura wi thiini wa Kristo okay wi thiini wa Kristo yes tondu wina authority hena mundu ngira komendera ugatiriri ndungihota gu command Moarabu Moarafu no bibiri ugatiriri tuhetwo wathani na hinya wa gu command maroho maria mothe ma ngoma tondu ingiko mundu ti moru ri ndungihota kumukemea na ingiko mundu ni mwega ri urakimukemea niki ndungimukemea nima koguo ri aria manoka gutuitana kwenda gutuhamu ri na ndu mena roho wa ngoma kana mena roho metukanitie na majini naki ruko gumacio no to command na tura command mundu tura command maroho maria me thiini wake tondu twina hinya ti mundu ni maroho tura command ti mundu niguo yes okay na ni kuri andu ndiraonaga nginya makirorera rugano rukaigwa muga izi ni stories za jamba yes utari wagerera ri ndungimenya utari wagerera utari warumwo ni nyokari ndungiona kamukando karuga no ikoana rumo no okawana rumo ona kamukando gekatia ukaruga na nikio ndirugire ndigukira na ndeto icio njoke njuge nigetha ndeithia aria marekatia maragerera igokwa nduru wathie Saudi nduru wakorana na he ungiugire ari ku na ndari akorana maundu macio okay na hindi ndugire atiriri tiothe tondu ni wanjuririe kani othe kuna Christian ku no wandikwa ni acio no wandikwa ni aria matetukanitie riu ni kurategemea ni kuwathie tondu he aria marahura makanjira atiriri hoera biu okay ni mundu koguo ngahota kwenda ku overcome maya honoka niguo no hoye no korwo Jesu niwe murata waku amya thingi ni turire TikTok na tukorera kundu kungi social media tukorera social media ore tutua TikTok ni kwa andu morire muno uguo ratu TikTok murata waku ri twa Ngai murata waku wa hakuhi muno makiria tondu nowe ugugwika atia we iyo hata mimi ni challenge yes murata waku wa hakuhi muno tondu cino TikTok yes tondu cio no gwika atia ugukuo kwa hau na ni ugukuo kandu gaikio kuri iguru ndugaikio fridge ndugakomwa nawe na ma spirit na ndugaitwa na ndugeke ati kana urutwo kafara kana andu aria urateithia he andu marihagwo mbeca cio macioka gukuma karutwo kafara marihwo mbeca icio yes wanjirire ati ona ni kuri mundu ungirihwo mbeca icio ona akorwo tiwe gukinyirwo gakora andu aria marahuthira mbeca icio nio marakinyirwo yes okora andu aria marahuthira gukuri nio marahuthira na reke ngwira kaundu kamwe ndaririkana hindi ndahego mbeca nderuo ndigatume ona ciringi
waheo mbeca nĩ Ngai wanjĩrire ndigwe na mũgambo ndũgatũmĩre ona ũciringi ikara nacio mere ikara nacio na wakũnengera rĩrĩa ũgathiĩ na ndĩ hĩndĩ ndathire manengerio mbeca ciothe no nĩndamakaga matikandunye ndatua gũthiĩ no rĩu nĩ ndacokire ngĩkĩheo na ngĩcoka ngĩhoya na kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũririkania mwĩroreri nĩ atĩ waheo kĩndũ gĩothe hoera nĩguo hoera mbeca hoera nguo icio ũraheo tondũ mathiaga magatunya mũndũ indo ciothe magakũhe nginya nguo yes magatunya uramenya nĩ kĩndũ nguo kwanza rĩu ciao kana nĩ njerũ tio ũcikoraga kũu yes okay magũtunya indo ciothe ciaku magathiĩ magaruta magongona magoka magakwa atĩ magũcontrol ta remote nĩ makuoha yes nĩ makuoha ũkũruta kũu wĩra ta ngomba na ndũkamũrio nakĩ yes okay rĩu arĩa maruta wĩra kũu ndamũhoya twai Ngai mũrata waku hakuhĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wanyu kũrĩa ona angĩkorwo nĩ mbeca ũratũma ona mbeca icio ũratũma wahota kũnina arĩa ũratũmĩra koguo nĩ wega tũkahoyaga na mbeca icio ũgaciarĩria mũno makĩria ũkauga we ngiri we nĩ 500 we nĩ 200 we nĩ ũkũnjĩtĩkĩra na nĩ ũkũndeithia nĩguo yes by the way nĩ wega kũmera ũguo tondũ you see kĩndũ kĩrĩa andũ mekĩte rĩ kana rĩngĩ he handũ andũ makoragwo matakinyĩte level fulani ya kĩroho na andũ rĩngĩ ũgakorwo ona rĩngĩ andũ angĩ matiũĩ ta rĩu ũguo ũhoro wa nguo rĩ nguo nĩ he mũhunjia ũnjĩraga nguo nĩ cikoragwo na igongona iritũ mũno ona anjĩraga ona mami nĩ anjĩraga ũguo rĩngĩ ũngĩathire thukuru one nguo yaku nĩ yora achana nayo tondũ rĩngĩ kana rĩngĩ ũrĩa ũkoragwo rĩngĩ nĩ ũkomborete handũ ũranĩkĩte nguo ũramĩaga nyingĩ ũramĩona ũguo angĩkorwo nawe nĩ ũrathiĩ kũrĩa ũkaheo nguo njerũ rĩ kana nguo cia andũ arĩa rĩ nguo nona rĩngĩ no ikorwo rutĩrwo igongona iritũ na no wega nginya nguo ta icio rĩrĩa wagĩcinyita ũkamba nawe ũgacihoera tũgũthiĩ ũcio wete ũciĩkĩrĩte tondũ ũngĩmenya maũndũ marĩa ciĩkĩirwo na one thing I want to say kana ũndũ ũmwe ingĩenda kuga andũ aingĩ especially andũ acio makoragwo me ũthamaki-inĩ ũcio wa nakũrĩa nĩ makoragwo me alert mũno kĩndũ twĩtaga spiritual kĩroho nĩ makoragwo me aware mũno kana me alert mũno thuna nĩ tũkoragwo tũrigĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ no ũndũ wothe agĩka nĩ amenyaga ndingĩkorwo ũguo agĩkũhe kĩndũ nĩ amenyaga ndingĩkũhe kĩndũ oro ũguo ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi mwĩ Gulf ona to Gulf ona angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ wandĩkĩtwo tondũ ndũngĩkĩaga kũruta wĩra ningĩ ona nĩ wandĩkwo mũciĩ ndũĩ andũ acio marahũthĩra mahinya marĩkũ nĩ wega gũikaraga muhoi by the way na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa message ĩyo na twatigĩrĩire rĩu nĩ woka gũkũ na nĩ waika kamũkaba nĩ kahĩa ĩtiguo na nĩ tũgĩte nĩ tũka rĩu twenderee kuma hau tũmenye ũrĩa gwacokire gwĩthiĩ na nĩ ndokire ngũcokia thutha Ngai nĩ anjĩrĩte ngiuma Saudia njuke ndĩmũtungate na niĩ ngĩcoka ngĩkĩrema ngĩgĩthiĩ Lebanon na kũu guothe nĩkuo ndanjĩrĩirie gwĩka atĩa nĩkuo ndanjĩrĩirie kũrĩa rĩu nĩkuo wacemanirie na maũndũ maũritũ maingĩ mũno na Ngai akĩaga gwĩka atĩa gũka kũndeithia ndacoka gũkũ na ndakĩrĩ na tũbeca ngĩgĩthiĩ ngĩkĩiga wĩra wa hoteli na hĩndĩ ndaigire twarĩ hakuhĩ tũhĩre hau nginya mami tondũ mami nĩ agĩũkĩte kũnyonia ũrĩa mũkimo kĩrugagwo koguo arĩa hĩre nginya kũu no hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire ngiuga Jesus mwaki ũcio nĩ kũhora wahorire na ndaigĩte mbeca ciakwa ciothe hau iria ndaumĩte nacio koguo na hatirĩ kĩndũ ndatiganĩte nakĩo mwĩroreri na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ mwenda mbeca icio gũka nacio gũkũ mũtikaiga biacara ũrai mĩgũnda tondũ mũgũnda rĩ no ũkwendia ũkonengera na mbeca icio wendie mũgũnda ũcoke wĩke atĩa ũcoke wendie ũhũthĩre mbeca icio na njĩra ĩrĩa ũrenda rĩu koguo ngakĩigua ngenete mũno nĩ tondũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũnomia ũndũ wothe ithuĩ Christian twĩkage na revelation ĩtagwo na kĩrĩa ũguũrio twĩka maũndũ mothe na ũguũrio ko nĩ kũndũ wathiĩ ko nĩ kĩndũ wambĩrĩria ona nĩ mũndũ wambĩrĩria wakorana nake korwo na ũguũrio because hau nĩho twanjanĩrĩirie na Ngai Ngai akĩnjĩra ndenda ũndungate nĩ ndĩrenda ũke wĩige wĩra yes rĩu nĩ ndakĩanjirie kũiga tũkĩanjia kũng'ang'ana na Ngai hau akĩnjĩra arenda ndĩmũtungate nĩguo ndagĩthire fast near 40 days
fasting ya 40 days Yes. ni ukohota kurikia By the grace. Kwa neema ya Ngai akwira ni uguo. Ngithie kirima kia Ngongu kuu ni kuo ndaikaraga. Yes, guthi wa kamuti. Kuu ni kuo ndaikaraga. Yani ukahinywa ni mahiga. Ndomita kuu hana kamuti na ndungikorwo na gukona ngumo njuru ati andu ni mathia magitirwo kuu makoragirwo kuu. Ni ndikarire thu wa kamuti nginya ngirikia. Yes. Ni nginya mundu wa gukomakia. Asa. Ona kigunyo getia nguhagiriria nda. Yes, ruko wo ndahoire na Ngai akinyonia thie Ngai kawa ngware. Ukahujika wa ngware. Gina Road. Okay. Yes. Niko ndigire kanitha wa mbere wa True and Love in Christ Ministry. Ngigithie na mbere go. Kwali mwaka uliku? 2016. Okay. Yes. Ngigithie na mbere no me ire challenges koraga mundu. Nigetha uthie training ya kwanjiria utungata. Ni challenges tiri ko. Ya challenge ndahingura kanitha ri. Ndikaria meri 6 gutai mundu waingira. What? Otare mundu waingira nginya ngaigua Ngai no wandumire. Na riu wathia kanitha gaikara hau wika. Ngathi kahunjirite na ngacitambia wega ngathi ngaingira. Ngamera Ngai ni aroka. Ngai ni akomora. Ni akomora itensi. No mutuike andu. Ure ndahunjagirite Saimo for 6 months. For 6 months. No radio Sunday. Every Sunday na fia niraga ya guthie. Lukihingania kanitha ucio. Ndiko hinga tondu ndurerwo hinga. Riu ndathire ngithi ngimahunjagiria. Hagicoka hagikinya handu ngigwo ni ndanoga. Okay. Na ni ngigwo agoti Ngai unjitite. Ni ngigithi gucaria ngiuga riu ni twatigana ni ndigũthi na kanitha na mbere na kanitha ni nguthi kuruta wira. Ngiuma hau ngithi ngicaria wira wa hoteli. Pastor. Watu ite nao. Dasi heana. Ite urahunjagiria. Ndawa ite na indo ciothe ndahe kiria pastor ngi. Okay. Yes. Ndamrathi na mbere. Nyingi ni ndahurirwo muno ni pastor aitura riu. Niki makuhuraga niki? Tondu mutemia kure ndauma ndinoka ndamba kumaingira o. Amia atwathi handu agirire kuingirana nao makuhe rutha. Wiguithania na ngoma ciaku. Yes. Atiriri ru makuhuraga na njira iriku? Majira ati we umana na guku ndungiuka ithu nithe kuga guku. Wageno gutuana wambere wiki uria tugukwira. Nake Ngai akinjira ndugeke uguo. Ni ndiraguturira njira. Riu koguo hakinya handu nginoga. Okay. Ngitigana na wira ucio. Ngitiga kuhunjia na ngithigicaria wira. Hoteli ya mbere ndathie ri. Ngikora manager. Manager akinjira nda wira akija hatia na thina. Okay. Wira nuona. Akinjira basi he namba yaku we. Ukaingira shift ya rucio. Na ngithigicaria nginya shati no menda kio wira ni wira wikuo. Ona ndarorie CV ciakwa. Akinjira riu twekera black na white. Ngigithie. No reke ngwire guthi gucoka ndafuta kugura ri hena na mundu waingiraga ngigithie ngigura ngicoka. Ndacoka kija ndimuhe namba. Riu manager. Nigetha kanjira shift ya rucio ngingira tha cigana. Ndathie hindire ndathire ri ndamunengera namba ri ikiraga kuingira thimu-ini yake. Atia. Ndamunengera thimu tuking'ang'ana nayo ndiraingira. Akuhurira kana yeka atia? Ni ndamunengera ndirahura. Na ndukio yake umuhurire. Ngicoka ngioya rehe namba iyo. Rehe thimu yaku. Ngikira namba yakwa. Hindi ndekirire namba yakwa hau ri. Ndanengera namba yakwa. Ndatwa kuhura ri. Ikiaga kuingira thimu-ini yakwa. Ikianjia kuingira ikiaga kuingira. Okay. Wanyita hau. Na we ni woya yake bado wa muhura? Ni ndoya yake. Ndekira namba. Ndatwa kuhura ri ndiroka kwi yakwa. Irauga atia? Irathi kwi mundu ungi. Nakuga haru. Ai. Ngemura iyo akiri namba yakwa. Ngicokerera namba iyo ringi maita ta matano tu hau turagiana nake. Akinjira we ona gutie wira ngukune. Tondu atithanirie namba imwe. Aca ona ni ndirekira. Igire nenda ndekirire ici ngitha tu ni ekirire. Akinjira we ri
Egiko no ari gano nginya ni namba yaku ri ai ve tutingihotana nawe ni wira nduri tiga tu na wira ucio hau no ndaimirwo wira ni ndikurukire ihenya hau thi ngithige he mundu M-Pesa ngimwira atiriri tebu guhe namba yaku ai wone kana ni kuingira tondu ndonete tari kundeiva twindevaititwo okay riu ngimunengera o namba yakwa o uria ngucokagira ikingira hari yakwa okay ngiuria Ngai niki kurathi na mbere akinjira no akwira uthiku coka wira-ini uria ndakwirire uthi igigoti uguo ni ukundambura nigikiuga ehe ni no makandute wira ndira kuriha nyumba ndenda gwika ABCD na nigo kuno ndiganirie gutira ndo meri tada turasa bagatia ko survive wetia besa ko baba ne ndeithagia muno baba ne ngia kuria kanitha baba ne ndeithĩtie okay nu nginya gia kuria niwe ni wora no akuriha kanitha ki baba no wandugamĩrĩria macio okay nginya kinya ndo kiuria atiri kandu matoroka kanitha ukariki Ngai no gwĩtĩte ora kendo kijira ando agejoria kana Ngai no ajitite Ngai wa gwĩtire kana wewe riu ri ngicoka ngiuma hau ni ngiuga ngikinya muci ngiuga aca ni no muhaka thie wira ni ni nyaririkite kutosha na hindi ndireikara Ngongu amenya Ngongu kuma Ngongu nginya so maga Ngongu kwa kaka ngore ngicoka ngiuma hau ngithie wira ungi na ngiona kuha ndiaheirwo namba nderirwo kuja kesho o mukawa kuku ndiaheirwo namba ndugira wacha nikuje kesho ngioka ngithie muthenya uyu athuri aria maingira ri uti muthuri uraingira agakujotha o muthuri wothe ingira akajotha na makanu magithie kuoya cai ngicoka ri makanjikia ciugo gukwira atia esa yoriki ora aruma mishora iretu no gwete tu angikoro ti undu ngicogora nguri itabo ile madam ni aje unaweza kuwa wangu leo leo tu ego sawada akwira ore muthaka na ore wina shape njega indo tacio okay yes mundu meingiraga hau ndona ta ni ngomatheri ciringira no atakiri uru arume othe si unasema unajua uko sawa ukisikia ni kule fondo tinda muthenya mugima na nginya dagi roast sai wewe ngithio kira ore kira mundu arathuri batarona abia kunde kwa sande kwa eta meta kwa sia Masai ni kwa Mathai ni Mathai matarona ero na kama mzuri hii ni mzuri ndapeleka kwetu ni ngona ni dipende tio ure ndacogotho muno ri nye ngiugare Kenya bethi nganywe cai joy break okay ndenda thire break menye ni Ngai urarega ri banduri manager ri na manager na chef ri makejia kurwa okay no ni ndari gatakatini wao makejia kurwa riu uyu chef ri enda kuya maguta maria rugana namo kiria arugana namo madathi na mari riko ni guthoka matharuka madathi thia na mbere kirugaga amuitiririe riu enda kumugutha namo kani umajiri no megukora mbere amaikirio guo ngero ni Ngai ona waka kwehera ku tondu amoire ni ngiuga riu Ngai ni ndathira okuwa oguo agicokia thĩ na mari jona ni kuruga rugire riu ni mangia kurire ma mbere ndi akinjira ume ndagika ici kana ucinirwo ku ni no gutiga ndatigire wira hau okay ngirwo thie ni ngigicoka ngithikirira Ngai muno akija becoka wira ni ngigicoka haria kawa ngware ukiheanire indo riu ndathithajiria zero nyingi nduguthi kumetia nigothi ndukumetia kiro hanite mathambo indo tangikitia na riu ri nyumba ĩrĩa ũrahunjagiria no yo gucoka no yo gucoka ndari na mwene okay yes na ndakorire tumia yaho maheire kiria form ndacoka ndari ruri hunjagiria form ndathie na mbere kumwa andu matiguka aca ona ndu ni manjira nituroka nturigwo no rahunjia wega nituguka riu wahunjagia atia gathie ngahumburia ngakorwo ni kiria nituge ni Zaburi 23
ngauga bwana ndiye mchungaji wako hata pungukiwa Ngai ni aroka Ngai ndio punguki Ngai ni wewe kana kuona utocereirwo hatari mundu ndio kaida worship na Ngai nakigoca ndai na darama no nenda okay nakigoca Ngai na nyimbo ta inya uguo njega kacoka Ngai na worship na ngauga ni hinda ria mahoya tuingire mahoya mundu ni ambia tware mbere ya Ngai ugeciria gukuna andu otire ngauga ni hinda ria kuhunjia ruo duothe tukire tuguo Ngai arenda kuga atia ngahunjirite nginya ngekaga ugite no aigua haleluya rangaro ngukiri au wakire training kabisa eure ndakehunjirie gugicoka ndari kimieri 3 ri uta kuingira mundu okay kukiingira mundu umwe hindu ni kuingira mundu umwe agithie gicoka kana ciana ciake okay ukiona Ngai ni aringa githira mbere gukihunjirwo ndake hinya riu biu ukiingira mutumia yake gicoka agiuka thutha mutumia wake yes hindi acokire yuka thutha ndagicokire andu angi 3 makiingira na sister ciakwa igire cikuka sister ciaku yes okay nona ntokorwo andu ta mugwanja kanitha no ihuro uyu andu ni meihura na ngikianjiria kuhunjia ngikinjira thie na mbere kuhunjia ni nguka okay haya nye ndahoya riu ni twathie na andu ni mongererekani andu nginya ni maihura na andu maikara nginya nja yes what andu maihura piu na ni room ta ni nene ya gukua andu 50 andu 25 okay yes na andu mokire more than what nginya magikara nja yes riu hindi ria ndahunjirie ri ni Ngai nacokire akimeheria othe niki kamara kalio ni kihunjio asa ngianjirire anyonirie thiete ngahingura ngakora ona gutire nginya ite okay na hindi ria sare ndathire ngiakorire ona sister ciakwa manjirire siku na maritu nenda sijui nini Ngai akijira ndakuhereria cigutia ngimaroka uguthie ringi mieri 3 ngithio na mbere ithe ndamare ithe ndanyonie na hinya wa kurehe riu ni akurehe angi okay riu ngithie na mbere ni ngiona akagiu no amateso nginya hunyukire nginya ona kiratu ona nguo ndiracenjia ndari na nguo imwe kosa ndari na ka dress kamwe ka white uko ka savite nginya ako ka ndiruti white ndio kana ki ni cream cream haya ni ngigitiga nyingi ndona riu ndarimo Ngai no ona ta Ngai tare wake no waherite ni ndikwenda wira ucio gicoka ngiuma hau ngithie ngiuga ndiko ithe ndiathire kwandikwo ukinitesa riu ndicithirathi kwandikwo guthi gucaria capital thie ngaige wira wa Smoky okay ngithie ngigura ka trailer no in fact ndakorire baba ngimwira ngurira ka trailer ndenda kuroria Smoky ndanagio ni kihunjio kai mu pastor kuroria Smoky ndathie kuroria Smoky tondu ona kanitha ni aremeka kuriha ndagura mateso na by the ni nguciria ni ahunjingi ni mageragira maundu ta macio muno nigetha woneke kana ni ukuhota kurugama okay ni ndaumire hau ngithie ngiheo mbeca na ngigurirwo katroli Smoky yes ndagurwo katroli ri ngithie ngigura ngithi wa ngigura Smoky na ngicoka ngigura matumbi ni reke ngwire kuma hau ndathi ndagura ri haria ndaigire ri reke andu maihure hihi no atonga riu ndi kwendia kosa ndirathondeka nginya hot dog ngathondeka matumbi ndina savasi ndina kahua hau kosa ndina mokoma biese riu andu ni guka nginya maihuragirira hau riu ngana riu kure ni gute kuone ndiendetwo ndithitwo biacara ndithitwo biacara riu ni ndarutire wira ucio ndugwithukuma muno ni nguthukuma iria ngwanjiriria kuma rucini ri baitha thacari thiru ni guthi gucaria ingi baitha kenda cari thiru ni guthi gucaria ingi we no atonga riu no umira yes riu ni ndathire na mbere na after kuthie na mbere Ngai no akinjirire ucio ti wira waku okay utigane na wira ucio
nigukuhe ucokerere wira wakwa Okay. kana ndigunine kama ndukaunine reke die na mbere na wira uyu na niguhota kuji support. Okay. Niguhota gu support wira waku na niguhota gu support kuji support ni. Okay. Ukoguo ni reke herutha rwa kuruta wira uyu. Okay. Hetira ngia kijira ihi nini ni guka riu urarehe ati reke ndute uyu niguo ngihota kuruta wira nigetha hota gu support na hota kuji support tikara ta hujia ri angi. Okay. Riu ndagethira na mbere ngikingangana na Ngai pio no atiga uria ndiratiga no turangangana ndagura matumbi ri ngathi ngagwa namo ndathira hingura wira ri hakaihura ngi handu nyingi negi andu au bagaja kunjita murogi ngisirage ukahatira andu maroka gutire andu maroka ne ngitheri siroka sikaira gaturori-ini gakwa ati kindu kiranuga ni gatheru nigikira mwathani njehereria ngisi igoko no nyendete na ngiye gukacieheria akijira uma hau ngiuga ni ndirauma uratira nyumi ate na ndiginya na supporta wira waku ni ndiraruta ku na mateso maria ndiragera ndakora ume hau ni Ngai waku niguka ukurathima twangangana nake ri oira gatururi gaka ri thiini ni njikirite ihiga rinene no ihiga riria gwaka ni ndikirite thiini nigetha hota kuiga jiko nigetha akahota kuyuhia smoke na kuruga. Okay. Yes. Tururi ena indo ciothe ena nginya matumbe na smoke na everything na haiguru uria cigagirirwo na ifuri. No imagine gokire ruhu rumire from nowhere rukorwo kioya katururu kau agethi gaite ofara ya rami kena nginya ifuri nginya ki athira gaite ofara irokura kena higa no menya ifuri riri ni ndirenjeire na ni amunyirwo na gaturori gaka. Okay. Ethite ofara na imagine ruhu rahituka nginya andu akuhihia bebe kanyamu akuhihia bebe na akwa nikaritu ni gaku ekahituka mundu wa kwendia kiria hau kiria ista wate thigara aro miga thigara thi naki akahituka yokira ndari mwiso ihuru okire nginya hau andu makenjira unona mchawi aya hapa ondoki majita onti mundu nginya stage nyege kiuga terere nie ndikuruta wira uyu gucaria mundu umwandike tori ngikire na customer ndina order niguo gucaria customer gucaria mundu okay kare haha na niga kiruta wira waku tondu no guura kenda no nyonage kindu nigikire he mundu hau mwanake no nginya kuruga kebaba kijira nginya niyo kuruga kebaba gikigo ni wega tondu wira ni wake ata ni wakingiha ayuka keja kuruga nigigithie kanira akeja ku minister nireke ngwire nderiwo ni Ngai tauma utukore niraraire ngirota ngiona ati he kundu ndiratenyera na ndiratenyera ngithi gwa borithi na ndirakinya na hindi ndakinyire ri ngikora borithi matire kuo. Okay. Uri nona ni ndokira ni ndathie ikiria ni ndari na huduma bado ngithie huduma kawaida Thursday ndathie ri ngikora mundu uyu ri ni akinyire na hingura wira na nja kuruga nginya indo ciothe na nginya kebab no rakinya kana nginya njirire uma ihenya uthi wira-ini hau. Okay. Une ndaumire ihenya na ngithi hau wira-ini. Okay. Ndauma ndathie wira-ini ri ngiona tikingigia njira nyume ihenya thie wira-ini na ndona kandere iharia ni ngithi ngikuhiriria kande tondu na ndumire mbeca cia ira irendirie na ndathi muthenya uyu ndathie hau ri ngimwira niki tana ndumire mbeca cia ira akinjira he ande ahurirwo ni akora mbeca iria ciothe ndathukumire ciothe ndiratunyirwo nginya thimu yakwa njikarite hau ri akinjira yari amwe aria marahurire ngimatikana nao tondu ni njo wamenya mwisi no menya no wikatia na gukunina mekunina ngimatikana nao gutikana nao ona ndu katido kimoria njikarite hau akinjira asa thimu yakwa ni majokeria na raini tondu ni mabesti maji gira niki age cross akindiga ha hau ndirakora manake ahurirwo
no me aicia ciothe mamunyitanĩire na matenda kumbũranio nĩo nĩo maiya umwĩroreire nĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu nani ndarigwo kana gũtiga wĩra ũyũ thiĩ hau no rĩu nginya nĩ ahũrwo nĩ arehwo mwena ũyũ tũrĩ okay rĩu nĩ ndaja ahũrwo nĩ anake ana rĩu nĩ ndaja kũmũteithũra nĩ ndaja nginya kuaya ngĩmaikagia na kũu mũndũ make njĩra ndũkũnjikia rĩngĩ ngũgũtandĩka mũthuri ũyũ rĩ akĩnjika na nĩ hĩndĩ nĩ anjikia na niĩ rĩu ndagĩkwĩrire ndĩ wa taekwondo ũkwĩte kĩguo ngoya ũyũ rĩ tondũ ndingĩhota kũhũrana na mũndũ ũmwe rĩ nguoya ihiga rĩu ngorwo ndĩ na backup ihiga ihiga nĩ rĩhũraga mũndũ ũrĩa nyitĩte rĩ kobi rĩ ihiga ikobi rĩ ihiga rĩ ndakũhũthĩra handũ mĩa ndũgũkĩra na yangĩ nĩ ngũhota kũrũa nao rĩu ngĩthi kuoya ihiga rĩ nĩgetha njũkĩre hũrane na ũyũ ũngĩ rĩ nderirwo nĩ Ngai tiga reke ihiga rĩu nake hĩndĩ ĩrĩa ngĩthi kũinama tondũ nĩ anisukumire rĩ nake hĩndĩ ndarĩ na dread aija warahunjia ũrĩ na dread ndana ndaihu nene mũno ciakinya gũkũ serious ucia nĩ kĩondo matokaga kanitha ndĩ na meno agĩcio style na ndũngĩmenya rĩu wathi kanitha ndũgũkĩmera wagwa rasta na mimi ndio yale fashion ya atumia othe yale atumia othe ndio no jana kuna basta wina dread na wa mbere rĩu rĩ gũtondũ ndĩ ciakwa ciarĩ ndaihu cigana na PC ndaihu akĩgucia dread no hĩndĩ ĩrĩa agucirie rĩ akĩnyita ũguo rĩ nĩgetha agucie rĩ agĩcirekia okay nĩkĩ tikarumwaki na wewe ndike kĩragirĩtie ũnjĩre wahunjagia wĩ mũrasta nĩ ũrahĩndĩirie mũno agĩcirekia ihenya azinyitirie ũguo akĩndekia nĩ rasta njega biũ biũ na thaka cikũheka gĩtĩo ti cia wagwan rĩu rĩ anyitire ũguo akĩndekia faster na nĩ hĩndĩ ndĩro ihiga rĩ ngerwo tigana narĩo rĩu na hĩndĩ ĩyo nderwo ndigane nayo ngĩrora mũndũ ũyũ ngĩkora statue andorete statue ngĩgwo nĩ kĩu na ndanjũririe ũndũ athĩ cross barabara na ndahũranire rĩngĩ agĩthi kĩkĩũria atĩrĩrĩ nona rĩu akĩhana ta njĩtigĩra rĩu arathi ta mũndũ ũranjĩtige ta mũndũ anjĩtigĩra hĩndĩ ya thira na ndĩatindanĩire nake ngĩthi kuoya aya angĩ ndathiĩ rĩ kũmahũra aca rĩu ndenda gũthi gũteithũra ũyũ mwanake ngwandĩkĩte hau akĩhũrwo rĩ ngĩmũteithũra na ngĩmuoya nake hĩndĩ ĩrĩa athire akĩoya maguta marĩa makũruga kebab na makũruga smoky na marĩ riko kebab ciarĩ riko tondũ kũrahũra nũguo wothe no nĩ ndathire ngĩoya kahiũ ngĩhitha nĩgetha matikaweka kahiũ hĩndĩ ndainamũka tu kuoya kahiũ guo rĩ kũinamũka rĩ thuburia no yahĩtũkire mbere yakwa na thuburia na maguta mena kebab thĩinĩ nĩ kũruga kebab cibariko no ũraikĩrio ũyũ ahũrwo ngwandĩkĩte rĩ ta oya maguta athungũka nĩgetha ikerio ũyũ maramahũra na nĩ ngĩthi kuoya kahiũ nĩgetha matikatemane na kahiũ rĩ ngĩthiĩ kuoya njige haha rĩ tiguo maguta mahĩtũka waigua gathaburia kahĩtũkĩra haha fua koguo in case ingĩcirekire ingĩahĩirio ũthiũ kono wainamĩrĩire ũguo nĩ ndainamĩrĩire kono wacokire mbere hanini no kũhĩngĩahĩire tondũ mũndũ ũyũ ũngĩ ahĩire anjire kũnũka hau ahũrĩ nginya gũkĩũmana tondũ na vest ĩkiumana na ngothi rĩu rutaga nginya ngothi ciake nake angĩ hĩndĩ ĩrĩa monire nĩ amũcinarĩ rĩu nĩ kũhũrwo biũ kanda ĩno rĩu nĩ kaharagana rĩu naniĩ rĩ kĩroto kĩrĩa nguonaga ngĩtenyera kwa borithi na ndikore borithi rĩu nĩ ũũ ndanjia gũtenyera thiĩ gwĩ borithi tondũ nĩ kwahiũha rĩu niĩ gũtenyera rĩu ndona ngĩtenyera ngĩthikana ngĩtenyera rĩ kĩroto kĩrĩa nguone ngĩtenyera ngiuga ona tondũ ndatenyera ũũ wothe rĩ ndigũkora borithi tondũ nĩ nguonete kĩoneki-inĩ gũtirĩ borithi no reke thi ngĩthi ngĩkora gũtirĩ borithi nĩ mathire bara othe
Ethu ru ngikirigwo na ta ngwika gigicoka ndacoka ndigo ndakorire ni oirwo na twaro thibitari uyu ukuhite no cio ngikuhuragwo mokire matugithuka ndauma bara atirekire hau okay manake okire akioywo akiguthu kuma kwi moko-ini maya akiona nduthe gitenyerio na kioyo aicire magitwo magicurikira mundu cio wahite niguo ndacoka ngikora nie ndahingire kuma hau ngihingurire wira ucio ringi ngihitiga hau na ngikiuga ngihingura ringi no reke kaundu kamwe ndathoma hau ndukanaruya na mundu eriko no maraguthukira utumaguta riu ngigithie na mbere angikitiganira na wira ucio na ngigithie na ngikemberia kuhunjia na ngikinderia kuhunjia-ini uthu ni kire ni training njuru muno tondu Ngai egukariria ekwenda tirire ukumwira ndathie na kuhunjia muno ona ndungigethire hunjia na nake na rejection rejection yari nene muno pastor uyu urahunjia ndari nguo kana ndari kuria atura Ngai uyu eha tondu nginya ndurona cia gucenjia ndagicokire Ngai akinjira nigugutumira mundu wakwa mure na niguo ndagicokire ngitumirwo reverend umwe ayuka kinyamura na ngiamurwo 2018 hau 2018 I think 18 years yes ngikiamurwo 2018 na gikenderia kuhunjia riu hau riu favor ni oka hau ndahote kugura kiria gathuti kamwe na kiria na ngihota kugura kiratu na ngihota kumachithia buru otena kirete ndacokire ngikihunjia ndahunjirie na thuti iyo ndahunjirie mwaka mugima na thuti iyo uthuti imwe na kengwire na kiratu kimwe na ngomakie kiratu gitiinamire gitiathirire rangi gitia guthaguthirwo ni mahiga tondu ndathia muno maguru na thuti ndiathirire kara yake ya buru mwaka ucio toko ni weno asa no nironeka ni ya goro ai idio no me ni akiria ngirigire ni togora ngirigire riu ni ndakihunjirie fio akinya handu ndire fair no Ngai ni araki provide na njira ciake tondu ni urathi maguru muno ajira atiriri ndaruhe muthenya umwe Sunday kinya Sunday ni ndareire ndima na kindu gia kuria no urathi kuhunjia utarite ndareire koguo muthenya ucio ndarathi kuhunjia Sunday ngira Ngai atiriri tondu rugire ndugukiheirio ri ndukihe fair na ngithie kuaga 50 ndanaga 50 na 50 kanitenda nyone bese nginyongerere nyone fair akije ndukaria 50 yo when 50 ni gugukinya ta imagine kuma ngongo na ti ngongo ni matathia kuma matathia nginya ndunyu tondu hindo ndamurwo ri ni nda shift ni ndathie ndunyu ndagureti market ni ndauma kabago na ndathie ndunyu riu ku ni kwa ndamurirwo na ndekate na ndahingura kanitha ngiku riu no uri ongiru no ahinga no cio ndahama kwirwa ati wina branch igire jigo akigura branch ingine nginya ndi na andu nderwo hame na ndathie ku ni registerio muguta na ngithi na mbere uguo riu ndina 50 ri ngiya kija ukira tene wiharirie eno imagine mundu wina Ngai athianagia na Ngai uguo step by step weterire guigua uria Ngai akuga weterire mwambo wake akija ukire tene wiharirie nie no ndero uguo peke yake ngukira na ngihariria ndehariria ngira Ngai ndakihariria ndiha akanja eterera ngukugira thirio kuma ningi geterera 10 minutes tonde aratha eka 10 minutes ri ngekijira na umage haraka ngikiuma haraka nditefara no ko faraka mundu magira tagakaru ngiumira nigetha thie wone haria kurane na kiria na fara ya ngari nigikiumira ihenya ndakinya fara ni ngirugama hau ngirugama ngina ngani ni roka uci no gukua nginya Karen kiuga
ni ndimuhoe lift ndimurugamia o ndimwirehe lift akijira asa negukumenya ni ngikiuma agikumeterera yo okite akijira pastor ni ugothi kimara yene gothi ndimoe ndajoe okay akijira ni ugothi ni gothi andu kingira ni ngikingira na tugidiru mundu cene tukigira maundu ni athire agicianga nani okay na githia giciana nani akijira maundu mari arenda ndimuhoera tigiro ni mutumia wake ena kana kanini maundu mari agerire na renda ndimuhoere tugikinya Kareni akijira ni ndirathie na guku kienda kana ni gucukira hagema ni ndirathie na ndunyo akijira gigishuka ndacukare nona bado ndina 50 area githie ngioya ngathi cia hau Kareni nginya cia Daguriti ngiri ha 30 bob na ndagetiwa na gibao ngia kijira iyo ni sadaka tukage kuingira andu nywe saina na idaidathi uthio ni sadaka ni ngithie ndathie kanitha ngikihingura andu magiuka koroma pastor arahotha twendire acirikama andu moka ri saimore wa moka gute mundu ahothire oi na sadaka no wahotha ni thito uyu rioya kare gucoke thiko no ni gukio oye gifauma ngotire in fact othe ri moka madrete iguru ndi mateithi age gutire mutu ko ya githa kama gikema nani gikimera reke inde mwire ngainie kara ramana inde o raida oruga ndijurago uhinyiririkite oi mwathani kanyiri kuate no hindo ndrehinya makaja pasta tutie naki pasta kimbira tanyita na imoko omothe no maga ukona destiny helper then wari twara Jesu mo kinyo ni ndire na kindu ande mo kiuga ande mo ene maithi hamwe reju ngemanyita mokoni kimahoya ndi thiini wa roho ngemahoera na in fact kwa magikinya ri othe gutie mundu tari na irio othe makoruo awe ogia kamuhurira ogiate turi muthuru wake kimuhurira shika izi 5,000 wa ano nwe chakura ngithie uguo no reke ngigukwire pastor nake atigwo ha ni ru ndatigwo hau ona gibau nigo guka murevi ngihunjia ri nigo kire murevi akingira thiini akira pastor era kuhonoka ayo ari oisire kono kimene sawa gituria maru kihonoke akihonoka na gituria maru akimara kuhonoka akiuma riu ni ndathi no reke hothe akihotha 10 ikai gura tio no guka na kiria uri na thate aro ndina thate sakinya thate isi ni cia kunginya ku Kareni haruna natumia kwenda mahora na mathie ni itoika ni maguthukuona igio kama matikuona na ngikihinga kanitha na ngigithie hindi ni hindi ya ngari cirakwama ndiko hindi ngari cirekirwo micibi hindi yo cia guti ngari kuingira itena micibi ya kiria ite hindi yo ngikora riu andu ni magoma ti ngari cirathi kira ngari ru tondu ngari ciagoma ri ngugikate akija ngari yaku ni wigo no iguka iri gugutwara tondu ngari ciothe cirehigio 80 kuma Kareni kuma Ndunyu nginya Kare na ni ndina thate mbere na thutha akijira ngari giuka kiuga 30 munyana ndaraka urana ngingira hu haraka ngithi ngigiteo hau Kareni ngithi ngikara handu hari hau Kareni he mundu wendagia hau na akoragwo na smoky endagia smoky agaturera ngithi ngioya giti ngimuhoya giti ngikara hau jetarera ria ngai yaku ngai uria kuga una thina benji karita hau na smoky no cirario na no ndigwa harufu ya kuigwa smoky nie ngikara hau ngai akinjira we thie na mbere gwikara hau niguka smoky ri no ciranungirira senderio hana nda nduraria kindu hindi nyume nginya jetukite nginya iromo na ndarona uguo ndarora hasa ndona
Nionaga. Mbore wongere. Agioka. Akara smoke ya mbere, ya keri, ya gatatu, ya kana. Na nĩ mũrĩu na wewe mũhunjia. Na ndũrĩ ũrarĩona ĩmwe. Ndĩrarĩona ĩmwe. Tikarete hau rĩ. Mũrĩu ũcio rĩ, akĩndora. Akĩnjĩra utakula. Nĩ ũkũrĩa. Anjĩra ũguo rĩ ngĩkiuga ini ndingĩkĩrega. Na ihenya sana. Biũ. Ngĩkĩmera ndingĩkĩrega. No ndĩ. Akĩnjĩra no nĩ ũkorwo mũtumia wakwa. Ngĩkĩmeca nginya hau rĩ. Tũtigane nacio. Ndũkorwo mũtumia wakwa kũgũrĩre. Tigane nacio. Kiuramba ũngũrĩre ndũkũmenya. Tigane na ndikwenda. Nĩgĩgĩthiĩ na mbere ha. Akĩongerera akĩrĩa smoke ingĩ 4. Oi mũhunjia. Itara mũcake akiuga atĩrĩrĩ. Patia huyo. Okay. Na akiura ihenya akioya agĩthiĩ aingĩrĩte I think arĩ makanga agĩthiĩ akĩingĩra ngari icuhĩrĩra ngari kĩrĩa mbathi cia Ngong kĩambata nayo mũndũ akĩnjia nikupe ngĩmwambia ngoja kwanza hata ukakojeze smoke na kũgũrĩrwo ĩmwe arĩ smoke nyanya kũgũrĩrwo ĩmwe nĩgĩkiuga ngĩmwĩra tigana nayo Ningĩmũrora nginya nĩ athiĩ. Ino ndiye no mendina guoya. Dago uge nĩ ndire smoke ngorumuka. Okay. Ngĩakĩjira tigana nake. Rĩa smoke. Okay. Ngĩmũreta. Akĩjikĩra smoke. O hau njikarĩte ndarĩkia kũrĩa smoke njikarĩte hau rĩ mũndũ harĩa mendagia iratũ hau. Agakĩjira we madam amke kitini yangu. Ngiokĩra ngiuga ngiokĩra na ũmenye ndĩna indo cigũrũ iria cia burudi nacio koguo nĩ cigũrũ koguo ndingĩhota kũrũgama nacio forogo na ndĩmũhũtu nĩguo ndamũroririe ũguo akĩona kora ndakĩrĩte kora ni pasta pole nilikuwa nasema tuchukue kiti tukae na wewe hapa nyuma kamera hakuna shida ngioya giti tukikara nake hau thutha Twarĩkia kwaheana kĩmokire. Winners Chapel. Anake yuthi. Oka hĩndĩ niĩ ndĩ pastor mendĩkĩ na kora ndothe nĩ makara ndĩ pastor. Ayũka tukĩanjia kwaranĩria nake. Akĩnjĩra rĩu ngĩanjia kũmahe ndũmĩrĩri kĩrĩa testimony yakwa ya Saudia. Nĩ ndĩramahe kũmomĩrĩria tondũ no he maũndũ marĩtoke rĩu maugaga ũrĩa andũ mahĩtũkĩra maũndũ maritũ me pastors na ningĩ kĩmwĩra warega mwĩtũhe maũndũ marĩa gĩkorana namo rĩu ngĩenja kũmahe testimony nake rĩ aĩtagĩrĩra anake angĩ moke o pastors a youth moka makĩmũrehera soda na keki makĩmoka ni mkujua niko na mtu hapa pastor nilete nimletee pastor akule no arĩra hau ndarĩra gĩthĩ gĩkĩreherwo kĩrĩa soda na mugate na kĩrĩa na keki tũgĩkĩrĩa hau tũgĩkinya angĩ no hĩndĩ ĩrĩa moka rĩ no tũkĩkenja kũrĩa story nao ngeja kũmahe kũrĩa testimony hĩndĩ ya kanitha mwaki rĩu no na maiguĩrĩire hau makiuga tũgũtinda tũikarĩte haha na ngari no goro citathi ciĩkaga atĩa cikĩgĩa goro rĩu rĩ ngwenda tũingĩre tũthiĩ tusikage goro mukiria mahato tucina mbeca tondu murathi kundu kumwe twathi kundu kumwe tondu stage imwe ndukumuheherera ndikumuherera ndienda gucoroka yo ngithie conokere ngari ingimira excuse ndogo mana fair riu ri akijira pastor twende ndakushikia kiti ili itakuja tutaingia na wewe ngimira okay ndathe kauguo alafu rĩu hĩndĩ methiĩte maskumana na itĩrĩ nĩ ngecokia tondũ hatirĩ ũndũ ndĩraigua ndĩrwo nĩ Ngai umagana kana kĩ ũkoguo ndĩrathikĩrĩria Ngai arabuga nĩguo ngwĩka nĩ ngecokithia thutha rĩu nona ndĩretua ndĩ thutha mwanake agĩũka akĩnjĩra Asha ingĩra asa adorire thutha akiona pastor uyu na shuka thutha kim pastor tiakora twathi nawe niki sikoro turakunyitira giti igiuga tondu manake ono okire anjitiria mugateri na anjitiria ndetire ngwa mugate anjitirie keki na soda ri ngikiuga uyu ri
na we katia ni akujigwa ona twathigeteire ndi ngumuherera ndire na fia mwana kioyo ri o dressirie na hakiri cia kwari toingira akigwa bull o matiko kinya ngongu magoshikira bull akigwa bull gari ya bull ya 50 okay ide twathi national igana ginya ngongu stage yo ni igana tigo acokire kigwa mnyi endani na pastor tocio gethia ngongu omwe kaja isfote jutune na bull we tigwa iha una pastor ekethio tuthine abu manake oro tu manake wabe na uso gugani we tugushia nake okay uni ndathiri ni gugatire he ona ni digoshu dikwa bai reke juga todo mathine no reke jikare wa jigore ngai ekuga ngai kijira igira horo ndigire igira tikaguaya na kema nake ni athire ihenya na anyita giti na hende anyita giti ri riu ajitira kuri pastorka igiki giti mwanake uyo ari ona kire oka igiki giti akuhangira muno na ni ndero ngai thie ni gicoka ngiuma hau na ngithi ngikara okay ngimadeda gicicini akijeni sapa ngida gicicini ni gikigira gicicini tathiere ngeja kuhuja akijira testimony yaku tathi na mbere nayo ngikeja guthi na mbere na testimony yakwa keje mage ndahuje na hinya ngaino okay ndeka ya mwiso ndio ndonire mwaka gana jago saria pesa ni ngeja kuhorera keuje yakwa ngeja gushuka ngaino eke tarentsari akirigwo ndikikira thi na mbere makanga ikoroni yaki ngeja kwa bage kwa ngeja umenya gaidasho no ndina kora umenya kai no goshono katinie kuhujetie na ni makuigweta hani no me gunya gutina makiria mare ndio macio mekiraga gutina na rwimbo umenya hani ni wetinie gucoroka niwe tondu we no ndumithite na fia kogwa no ndiri sense no yo gesho no na ngai no gucoroka ngai ucio waku umenya no gucona oyo gucona ni no gona gucoka no sawa no gucona muguro makiria tondu ni ngai wa ni te haure giugo ke hoi ware gigo mana ke ugatirire wa wiri duma ke homoka Ndu kwanirira ndu akigwa kayore kaga kayore tomanaga ginya ndu othe magithikiriria tuga ngai atawaje kuria gutari na njira taru ndiuma na fair ndugire ndikuga ngiugire hau we ari na ciiko Urona gaya ke ngora mwana kaya korathime gaya tora gotorete kuna korathime ndiko murathimithia mwana gone gore we receive it I receive it ndio na uthiko murathimithia uge sio huyu ni huyu yako hapo nyumba ure at least ndo akinya at least dakinya gudi dakinya matathia na rero ginya cia ngongu aikinya kiuga ndegusuka ngongu pio hatukuhereire ndaweta wo vet na hegushukira kija ngomba gushukira haha na kaundu ndireka okay we thie na wega hema ndukamake ngai hamwe nawe ndathie ngimura nginya hau muragora ngai akurathime nginya ni acuka ngamucuthigis ngai akurathime God bless you in the name of Jesus kwari kuru nginya gethia nginya thia kiuga agithiketeka nene majidio ire nginya namba ciake athire ngimurathimithia na kiguga ngai ni wega no before umere ningetha riu ndimurathimire nginya murango-ini ri ni andigira ciringi 200 ugutwara ku ici riu riu ri njira pastor tondu wa testimony yo na kuhora gwa hora ke ciringi 200 ndigo na ni riu hindi yo ni ndakena tondu me ndona ciirio na ndamenya ni cia kuginya ndona cia kuginya na ndona cia kugura irio riu ona agithethia ngai akurathima nginya gicuka ndathi ngibara ngai akurathime nacoke ngikinya na ngigura kamutu karia kanini uguo ngigura tuindo uguo tunini ugithi kuruga kuguo ngithi maguru okay ni hakuhi uguo ningwa ihinda riu tutwaranite na ngai okay na mateso maria magorire hindi ndagita kwathika ona bado guku no kugutho ndiraguthwo no hindi ndetikira ngai nathire na amwe nani nathire riu akinjira ngi ni nguka akinjira riu ri
ure na wanyamurire na aria mari hauri no makijukire mahurire muno bara nyingi niki Tobarisha ministry okay yes marenda ate no ora ndathire hari uguo makiuga njage no kumona first ruwa majira ndi na ginya cover riu nio marahura nayo ginya magatuma borithi sigoka kunyita hau yes ni ngomete cero ala ndo cero na gakoma thiko igiri ithatu niki worio wa koma niki ora akihujia ate utari na kiria na marwa na ningauma okay no ngia jerire atiriri ndukuhingura kanitha ringi ni gukahinda re au hari training ruga kejira akejikuma hau akaja kunyitithania na andu angi akiheria cio akaja kurehe andu aria me the true aria mena wendo na aria akusupport wira wa Ngai riu ni mokire na andu makeja kuni support ngiona andu inya ndirahoera andu makagia ciana nginya jeru kuhingura ndaje kuhoera andu matagia ciana makaja kugia ciana ndaje kuhoera andu matari na mawira makona mawira riu acio othe ni mokire na makeja kuni support okay na makeja kunyitirira na gajia kuria kanitha-ini acha kanitha no na riu ni wahoro nginya ndatoro thiini na ginya kiria kanitha ucio ngikihungerwo hingura kanitha ndina marwa riu ngia kejiratikana na kanitha how no training ndiragutwaraga riu thaicithi ajereria kwikate missions riu njikaga mission na ngeka crusader njika crusader na negoro na kesha ne dia goya hall gariha na getado moke tuhoe ne dia ngeka crusade ne dia door to door ne dia open airs shino shoga jiria keja kuhe okay ngejereria gucieka fujite muno kayore okay door to door open airs crusade ogwo okay ruda bereirie hau wathia ya door to door yes ruda bereirie door to door na kega akioya andu mayuka makeja kuni support oyo wakora kajikirie ngirithano ngiri komio cio ngi ya ru ne ndajire ruona turi no acenji yes na ne ndira tuginya makanitha-ini mangi kuhujia kogwo ndathi kuhujia no marahe kiria maka appreciate ni makani appreciate na kenda bahasha riu kogwo ri andu ngeje kumahora na gimakiona mawira na gimaki you know misio ikiagira iria aguaga riu andu ni mokira makirathimwo muno okay na makeja kuni support yes na riu hau niho korotwo ri na niho kinyite na hau niho ngoretwo ndi na ndicokete thutha na ngeya njirira ona wathikana waigua ni ngwika atia ni nguthiani hamwe nawe riu ngwira murore ndukanang'ang'ane na mundu wina witu itago witu mwito wina mwito wa Ngai if you have calling ndukang'ang'ane na Ngai yes okay tondu wang'ang'ana na Ngai we ni uguteseka au utesa ginya kuni we ni Ngai no kariria kwagirire ona andu makunyara na mautiganie andu mone wina giko andu hana gwitwo pastor tariu hakanitha ngedathire kiria saimo kurigana ndahunyukite turi ndathite maguru na kwa na revive ni ndathire tondu ura watongoria gikuni indi pastor ni ndathire ngikara thutha tondu ndira uthugikara mbere ndikabicana na ngini atheru wahunyukite kuhunya nginya nguo ya hoitie kahana ngaki u ndathire ngikara hari uguo thutha ndikunjita hari uria gitongoria ni kanitha nene na ina andu anene ri kija pastor ucio tutiguthi na mbere pastor ucio atogite haha mbere hindire andu othe mahugukire kundora ara ni ndehugurire nao ndehugurire nao tondu hindi ndonire ndiugaga ndakandamburithie ndakagikunje nini agire giconoko ni ngigwa ni mundu ndakanjite ni njikarite haha ngigwa kuna pastor ikarite haha thutha tutiguthi na mbere atukite haha thutha hena giti giakua haha mbere makirora thutha nayo othe kuma haria mbere nginya thutha othe makirora thutha mone pastor no na ni ngihuka thutha no mendari thutha pio ukogwa ndirahuka ngarara ruthingo ngirwo ati ocio we hau ruthingo-ini arora ruthingo thutha ucio niwe imagine ndatukanĩirwo na no mĩakwa na carpet ya red no mĩaka carpet ya red hunyukite na iratu uria iracomora o uria gakinya kaha riu nie ba gukinya hau ndabita gatukania in fact ndatigire nginya bagi yakwa thutha ni gutukanirwo
Kithi haria ngigwa atiri krivoru wa yari maikarite akate mundi karagate ni ungikuhunjukite guku ni maguru mare ngageria kuhitha maguru i ngageria gwiko we ndwara he ngistare na cutex he ngistare ino ni nenge imwe ti nenge ngisikia cutex riu ngarigwa atiri nginya ngahitha riu ngikaro ngahitha nwanyita riu matikanyone no ni ndagereire rejection nene nyingi ku tondu ni mwonire pastor wanaku takiana taithui yes ngwira murore igikorwo hu wina kori ndukamake ngai niwe guka na ngai niwe kuruta hau otrekiro kikingi fata ndukangangane nake tondu uga ni eguka endahana mundu ne kuricuku niguo eguka rire agirire yes du so far ni juu nonete ngai so far you do the grace of God yes oguo maundu macio mothe wagereire ruo wagereire ngai ni okite na agakuriha ndagairwo mwaka umwe tu okay yes ino ndugathake na mwaka umwe mwaka umwe kile ugicuno nini kunaga wow na ni ngenaga muno ndaigua maundu ta macio tondu ni tukoragwo tukiumiriria mwiroreri ngiona mundu tuge ndari ministry ni ringi no ni etereire ngai ni undu wondu uri arenda na ni wega kumaheaga testimonies ta icio kumuonia atiriri ndugakue ngoro because at the end of the day or at the end of the tunnel ni hagukorwo hena utheri yes uguo ni wega gweterera ngai tondu wa mwihoka ri taruko wendo amwihokire ko ringi no igwire mugambo ucio thio witukanie no kotha ici no gucabongira safa niguo kanona riu wanjira ndakuria kana thiko ici ni makuragia tondu wanjira hindi ona matingia kwendire ndaigwa ahu hakihuni ndakimenya ndigotenderia muno icio na ngai ni acokaga agoka na agakuhumba riri niguo ugatuika wa gwitikirika maundu-ini mothe na so wira-ini ucio ukoretwo ukiruta ukoretwo we how for how long riu kuma riu wambia riu gwitikirika wega ndina miaka 7 no not from that time yes kuma haha wambia kuona utheri kuma 18 19 hau kuma 19 ginya thaici okay no akiona kirathi no wathie miaka mingi we kirathi ndathi miaka mingi na no wega tondu no akiona riu no gwe na experience ya maundu maingi riu kwi tu maundu ngicemania na tu twage gukumakia na ni wega muno ni no nyende ngai akuhe favor muno amen wira-ini ucio raruta akuhe gwitikirika amen na akuhe arumiriri amen na akuhe supporters ona guku kuma kwa platform ino ya Simoke ngai akuhe andu akurugama nake wira-ini ucio wake na ukirute riria wakorwo wina crusade ta icio yes oka tuketira andu guku riu mirango no ahingurirwo amen thank you can come anytime you feel like you want to come na ukirute wira wa ngai riu tondu no akiona haria kurutite by the way umenye riu ungithii uhane toreko no kuninwo gifoko kuringwo gifoko unaona so thank you so much for coming here wa gushare by the way rugano rwaku rwa mbere rurai no rutani no na ruru ruri no rutani munene muno tondu ndikwenda ati mundu arore o ministry ni ya uhunjia nginya undu ucio hihi uragerera yes taru haha twina producer yetagwo Joe Morris no muno ikarite ha ni agereire muno maundu maingi muno igakinya hau yes no na ni ngigakinya haha platform maundu maria ngereire ni maingi na bara na andu noko ungikua ngoro utanakinya riu gukora ni worira ku gatagati aigua no andu aria matakuire ngoro gakoraga maundu ni marathimega tondu metereire ngai so thank you so much no nawe we hau hihi uragerera maundu maritu agikorwo ni ministry ya uhunjia kwanza ni jio ndikoragwo na challenges nyingi muno we umiriria gikorwo fiu ni calling we nayo agikorwo ni mwito wa ngai we naguo maundu macio uragerera riu ni kirathi uri na ni gutrain uratureino na kirathi gia githira na ithe to gukihituka kigeranio aigua riu ni gukienda ukimariria ciugo cia mwico iria we nacio na no ukigwete ciugo cigana ona niguo cia mahoya aigua tucoke turikie umahe namba yaku ya thimu mundu ungenda kwaria nawe mundu ungenda muhoe hamwe yes mundu ungenda gu support ministry ni yaku ni ukumahe namba yaku ya thimu aigua okay murariji ngai arokurathima na kire giothe ukwambiriria Isaia 1:5 nitaendanisha pamoja na wewe
Amen. Ugothiania hamwe nawe ndigagutiga otoreta tigire Moses. Kigoro kiu nikio ndahirwo ni Ngai. Ndigagutiga otoreta tigire Moses. Nigothiania nawe. Hindio arageria Harun arageria Joshua akamwira ore ndathianirie na Moses no gugothiania hamwe nawe. Koguo kirigio thorambiriria Ngai ni agutwarana hamwe nawe. Doesn't matter andu marauga ati ndugathikiriria andu tondu wathikiriria andu ni wathira. Wathikiriria andu ni wagwa ndugukinya your destiny. Koguo hinga matu maku no ukaze kiria mukanda waku no thie na nyingi bado gwathika na wigua Ngai uria arauga na kindu kingi korwo wendete mahoya muno na wende Ngai tondu icio ciothe ni cithianagia na wenda Ngai muno no ari gutamagira gacira. In fact da utigania weru-ini no ari caragia njira ya gugu support. Koguo mwiroreri wi hau ni ngoda gukumiriria kire giothe uragerera gitira makane wikarite miaka migana atia miaka igana atia Ngai niwe guka. Ngai uga ni aguka ndahana mundu ati ni akwiricukwo auga ukero ciaricukwo ndugoke kana uga ni gukuhe kindu giki aricukwo auge ndigukuhe ndakiuga ugo Ngai ndahana mundu na Ngai ndericukagwo. Koguo thie na mbere gweterera we hau uranjira atiriri pastor ni njetereire muno aca thie na mbere tondu ni ukuona kindu kiega na giguikara tondu andu aingi tha ici Saimo ni maratiga Ngai magathi kwi Ngai ingi mathi magetukania na rogi na gona andu nigetha makagera shortcut nigetha mone mbeca no hindio mekuona for a short time shaitani ni agiraga yes na kwaje gwitie kindu kinene kire kuigua ruo wa gukiruta koguo kiririria na ni ukuona Ngai kiriririo hau no nyiterere hau tondu Ngai ni eguka njitagwo Reverend Jacinta na hujega na the True and Love in Christ ministry na ndirathie India kuhujia nditwo India kuhujia ala yes okay riu andu hau ni ma support ni ba to go support na njirere mundu angihota go support njirere mundu angihota go support etiguo kora gwaterere hindiria muguka na mwanji go support kigo kia Ngai nawe heti hindi ugatiganirio niguo warugamia ndungata ya Ngai nawe Ngai niwe gukurugamia mwena uyu na ni akurugamia ciana ciaku na tondu ni warugama na wira na mirimo yothe taru njira atiriri korwa na ufuno tugirete ugurio korwa na undu wothe ureka ona arogi mekaga na ugurio ni niguo ona mandage kuhe mai tuhu niguo aba akeriria koguo nawe ri ndukana rute tu sadaka uguo kana urute ona fungura 10 uguo ariria ona ko ni go support wira Ngai ariria mwathani ndiarugamine tondu wa giki niguo ndegamine tondu wa ndwari ya sukari tarathira ine ona gire mami aragira ndarugamie mwathani uhonie na ndugate akwethie ikahunjeria aria methi na aria matarahota gukira aria maratecwo ni masaitani ni ngoma ki aria mena ndwari ngistarahona ndugate na yathie ku ihonia cio mwathani nayo turi undikanite na ciana ciaku cia mbere na cia kena cia gatatu rucio nginya rwa kana rigutura ruriagira wega uriku wega uria warugamirie yes wow thank you muno mahe namba yaku ya thimu okay namba yakwa ni 07 16 26 26 50 21 07 16 26 50 21 wahurira gorenda mahoya hurire on tukuhoya nawe ne gorenda ku support wira wa Ngai ona no gutuma nayo niguo na nigukuhoya ntuthie ni hamwe nawe niguo yes God bless you okay no ukigwete ciugo cigano na cia mahoya tucoke turikie okay tuhoye mwathani ni ndoka mbere yaku ni tondu we Ngai na gutire Ngai ungetawe mwathani ni wega tondu wa mwiroreri ni njue baba ni uguthikuma na thima na ni uguthie Ngai kumainua kutoka nothing level ya chini mpaka level ya juu katika jina la Yesu
Baba ni asante kwa hii chance niliyopatiwa na mtumishi wako. Baba ni asante manake hata yeye unaenda kumuinua in the name of Jesus. Unaenda kumpeleka kwa destiny yake na destiny yake itashine more than ever in the name of Jesus. Jehova na mtazamaji wa siku ya leo, Baba zidi kuwabariki na kuwainua. Na wenye watakuja maombi Baba watendee. Na wenye watakuja wamefungwa Baba wafungue. Na wenye watakuja Baba wakitaka biashara Jehova wapatie katika jina la Yesu Kristo. Na wenye watanibariki Baba uzidi kuwabariki na kuwainua in the name of Jesus. Na kama kuna maroho zote zinatawala kwa mioyo yao, kwa mili zao, kwa destiny zao, kwa maisha yao, kwa familia zao, Jehovah, I come to rebuke it in the name of Jesus. I destroy every power in the name of Jesus. God, I set them free and I declare the blessing of God and healing. In Jesus' name I pray and I believe. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Thank Amen. you so much. Amen. Daigua ukihoyana githungu ni maraingira wega. Koyole. Gona ora tiraria ri. Ndageria kungangana. Mere jerirwo geke. Uciarirwo. Jerirwo na ikuru batigarerwo guku kumandikanini. Oh, ndukirakenjire twarie githoeri kana githungu. Oh, eh. Yes. Next time tugoka. Ndiguo. Kuma ujirira githoeri. No karora ndi mukurino na mukurino ndoye githungu. Ngoringire githungu haha. Antari na producer producer. Kush. Ayedira yoko torge koyo. Akekemera wa. Eko nto neko gedia gusukuma. Ria dafu. Kushi no ria korona matho make yandikire kando. Aheaga andu gukundia marutaga ko. Anyway, thank you so much. For your time. Amen. Na onayo kigene hinda riega. Amen. Na Ngai akurathime. Mwiroreri ngwiciria ni weruta maundu maingi muno. Maundu maingi ni njui ni weruta kuma na rugano rwa Reverend na yakihana namba yake ya thimu. Wenda kumuhurira mwarie nake muhurire oyo rajire ni aku direct. Yes. Okay. No mwarie nake no muhoe nake na Ngai wa moya murathime na mwike wega nitumwendete muno.